uria wakambera araririe na kindu kiria kiramukorire tukauga atiriri ona giteo na ikagerio na mwana huragwo acoketio mucii mwana ti guteo ateagwo na tutigananagia hia ona tungigeria atia citingeiganania hia ciaku ni ciri neneha ciaku ni ciri nyiha na wakambera haria arakinyite ndari na uhoti ucio munene ewa gutindaga akiururaga taini aria ange magikaraga Nairobi na gutwarithia makari manene na gwika maundu maria mangi. No, the fact remains that anarugama na anakorwo kuo na aige ao ona mana mwirorera makauga iki ni gitugi na ni mwini twendete riu mundu ni ahuragwo no ndukanahure mundu ethi ona ndukanagerie gukinyanga mundu ethi. Mwana uyu witu mamu one arahurukire na mamu ahuruka ona handu makimugirie maithori mamwire atiriri marikia kumugiria maithori ni turakugiririe maithori no twende no twende riu ona we ukagikaga no kiria marekire ni riri ni gututumira ona maratutumire kamwana kangi gathiga post Facebook gakiandike kauge ati ndathiaga nikio matana githie tugakiuria atiriri tondu nyu ni mukoragwo na mathina ni murwaraga na mukagia ngina mirimu iyo na mukagia ngina ndwari icio na ikuo icio cigoka kwanyu na ni mutwitaga ithuĩ ta mafans manyu na tukahotha ona tutai twacemania na ithuĩ tondu ni tumwendete tukaruta mbeca citu tugaciturumithania hamwe na iria ingi tukamunengera mamilioni ma mbeca ithuĩ rĩrĩa twĩna maũndũ maitũ ta mafans manyu mukaga ni mukaga ona ndeko nemwe tathi muhingure inbox ini cianyu mwirorere inbox ini cianyu muone mafans manyu makimwira hau makimwitia makimwira ndeithiai no muthomaga mugatigana nacio muthomaga mukaigno na andu acio no moka makaruta igana makaruta 50 makaruta 1000 makaruta 500 kuga ate aini matinathi go support wa kambera to ndathiaga inyuĩ rĩrĩa mũretana to support nĩ inyuĩ mũrutaga kanitha tũrutaga Chris mugithia kinogo tuma makakaro muthiaga kuruta mbeca kanitha muthiaga mukauga namba ni weno mugekira namba hau tugakiambia kuruta ngiri ni atuhe igana ni atuhe 50 nĩ inyuĩ mũrutaga kana nĩ ithuĩ tũrutaga mafans manyu niki kiu kiragiririo guthie kuga tu wa kambera o muini witu mamu one arahurukire